Haya, sasa unajua mjumbe wa hapa Kagombe amekuja pande hii. Sasa tunauliza bwana Kagombe akuje ajitetee kwa watu ya Gatundu. Harambee! Harambee! Mimi Rigathi Gachagua ambaye ni the sixth. Mimi nimekuja hapa, nilikuwa Saul na sasa nimekuwa Paul. Huko nje tulipata na shida kubwa sana, na huyo mtu alitudanganya sana. Mimi nasema kutoka leo tuko upande wa Rigathi Gachagua, na sasa sisi tunavaa kofia. Mimi nimesema hii kofia nitupe mbali, kuja univalisha hii na nivae hii, na mimi nimeingia upande wa DCP. Your Excellency, najua kuna vetting kamati ambayo iko hapa. Mimi nimekubali kukaa na hao watu waniangalie, watu wakina Murango, watu wakina Gacheri, watu wakina Thang'wa, waniangalie kwa makini na waseme kama mimi nafaa, waangalie mienendo yangu, waangalie tabia zangu. Mimi siwezi kurudi huko kwa huyo mtu alitudanganya, alidanganya watu bilioni 7, alitudanganya tukiwa wengi. Asanteni sana watu wa Gatundu kwa kutukana. Asante sana, Gatundu wewe! Asante sana. Gatundu wewe! Mimi nimeambia hii wajumbe wote wako kwa Kasongo, mimi sina shida na hawa, wakuja kwa raia, si ndio? Si wakuja kwenu? Naona kama mumekataa, mumekataa, mumekataa. Si raia ndio wenye kuamua? Si ni nyinyi wenye kusema? Mimi Riggy G nimesema wale wasaliti wote wako kwa Kasongo wanataka kuja kwetu, wakuje kwa raia. Raia ndio wenye kuamua. Mumeamua mjaamua? Sasa wacha tuanze kutafuta mjumbe. Tuko na kijana ana wa hapa ambaye ni kijana anaitwa Njenje Morongo. Wapende oye! Wapende oye! Harambee! Harambee! Andũ aitũ! Andũ aitũ! Thengiũ mũno andũ aitũ! Thengiũ! Nĩ mwendete mũtongoria witũ? Nĩ mwendete mũtongoria witũ? Nĩ mũkenete nĩwe ũka gũtũcerera? Tũmeki declaration ya Gatũndũ. Tũmeki declaration ya Gatũndũ. Atĩ kĩama kĩrĩa gĩgathura mũjumbe wa Gatũndũ gĩtagwo atĩa, andũ aitũ? Atĩ gĩtagwo atĩa? Na mũjumbe agetwo atĩa? Atĩ Njenje? Na akĩendia andũ werũrũ nĩguo-ĩ? Nĩ mwĩre andũ aitũ, niĩ njikarĩte thutha wa mũthuri ũyũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, na njikarĩte tondũ nĩ aheinagia rũrĩrĩ rwitũ gĩtĩo, nĩguo inyuĩ andũ aitũ. Reke ngwĩre, Your Excellency, korwo nĩ niĩ ndarĩ mbunge ĩyo, niĩ ndingĩakũingatira, niĩ ndingĩaingatira Rigathĩ wa Gachagua. Korwo nĩ niĩ ndarĩ mbunge ĩyo, ndingĩacainire finance bill, ciana citũ ikoragwo kana tiguo, inyuĩ andũ aitũ? Korwo nĩ niĩ ndĩ mbunge ĩyo, nĩingĩratetera ciana citũ iria ciĩ Russia, nĩguo inyuĩ andũ aitũ. Ciana citũ, anake aitũ makuĩrĩire Russia gũkũ, nĩguo. Na reke njuge, na nĩ ndĩrwo ageni nĩ maroka, nĩguo inyuĩ andũ aitũ, no tũkwamba kũmaiga harĩa nja tũmerorere, tũmerorere, kana tiguo? I tũmerorere me nja, arĩa maraiga tũmerorere me nja, moka igũrũ, moka igũrũ, tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ, bara citũ ciothe gũtirĩ ĩrĩ ĩhutagio, nĩguo. Kũrĩa ituro gaithece ndĩakagwo, nĩguo. Gũkũ Gĩtharuru ndĩakagwo, nĩguo. Kũrĩa Mombo-inĩ kĩganjo ndĩthiaga na mbere, nĩguo. Kũrĩa rũgongo ya Mau Mau ndĩthiaga na mbere, nĩguo. Kũrĩa rũgongo. Tũtithiaga na mbere nĩguo mũrenda kuga twamenya ũmũthĩ atĩ thutha wa mĩaka 4 atĩ Ruto nĩ atũhĩte atũhenetie. Ithuĩ twamenyire tene na tũgĩki mũnene ũyũ witũ atwĩrire atĩrĩrĩ, andũ aitũ, twamenya maũndũ tũgekirĩra, tũkainaga ũtũrwe na tũgathiaga na ũhoro wa ma. Nĩguo niĩ nguga atĩrĩ ndĩ mbere yanyu, tondũ nĩ mũĩ thiaga na ũhoro wa ma. Kana ndĩmũire karwĩmbo karĩa keragwo atĩrĩrĩ, andũ aitũ, ngũtũra na ũhoro wa ma nyamũkĩte maeni, tondũ maeni nĩ moru, nĩmo matũmĩte andũ aingĩ matige mwathani wao matungatĩre ma kũu nĩ gũtiga ũkarũmĩrĩra nduma. Kũrũgama na kĩhoto kĩrĩa kĩarũgamire, kĩrĩa kĩarĩ na mwathani akĩhota ũgĩ wa thĩ, na nĩkĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri. Caitani nĩ thũ kona ndikamuuma thutha. Nĩguo irundire nĩ thũ itũ tũrauma thutha. Asante. Thank you, JJ. Aya. Harena. Chama ni gani? Nipeleke ripoti wapi? Asante. Asante sana, Mungu awabariki sana na mchague kiongozi wetu seneta wa Kiambu, Mungu akitujalia tena 2027. Asante sana. Asante. Seneta wa Kajiado nimempa masaa mingi kwa sababu ni mgeni. Wale wetu 1 minute, 1 minute, 1 minute. Seneta wa Kirinyaga ambaye atakuwa gavana next year, Kamau Murango. Gatundu ĩ, Gatundu a niketha Kasongo amenye nĩegũtigana na ithuĩ, twambe tũmũinĩre karwĩmbo, githĩ tiguo? Tũmwĩre uhuru nĩ witũ, witũ gwĩciarĩra wa gũthaka nake Kĩrĩnyaga no gĩaka. Gatundu ĩ, ningetaka niongee mambo mawili peke yake kwa sababu nimeona Uhuru Kenyatta hata hajui maana ya maneno. Juzi amemwita Uhuru Kenyatta ni sponsor. Sponsor kwa Kiswahili ndiye anaitwa mdhamini ama mfadhili, na kwa sababu Cherargei anatembea na kamusi, aende amwambie kwamba tofauti ya mfadhili ni kwamba yeye anapeana kila kitu waweze kufanya majukumu yao, na bado anasema hawa watu wanaomba omba. Hiyo ni kusema huyo si mfadhili. Uhuru si mfadhili, ama sio? Nimalizie kwa kusema kwamba siku hizi amekuwa kama mburukenge. Unajua tabia moja ya mburukenge ni kwamba wakati mvua inanyesha anakimbilia kwenye bahari ili asinyeshewe. Mvua ya lawama ikimnyeshea Kasongo kwa sababu ya kukosa kutengeneza barabara na pesa kulipia watoto, anaanza kumlaumu Uhuru Kenyatta ambaye hajahusika pamoja, ambaye amekuwa mwelendi mwenye uketo na ametambahari katika uongozi wa mlima na Kenya nzima, ambaye ana makosa. Nikimalizia, nimesikia kuna watu wanasema kwamba watagawanya mlima. Si mmesikia? Hii inaitwaje kwa Kiswahili? Kindole, sio? Na huu unaitwa mkono, si ndio? Na huku kunaitwaje? Huku kunaitwaje? Kunaitwa makalio, si ndio? Nataka niwaambie mlima ni kama makalio, anaweza ona mwanya lakini hatuwezi gawanyika. Na nikimalizia niseme kwa kiongozi moja, kiongozi wetu ni Riggy G, ama sio? Ama vipi? Namalizia kwa kusema hivi kwamba tuko na kiongozi moja na ndiye rais wetu wa sita wa Kenya na ndiye anaitwa Riggy G. Na wale wanajaribu kutuambia maneno mingi, hata mtupige vita, hii ni bunduki yetu na tuwezi uza bunduki tukanunua fimbo. Tunaenda mezani na Riggy G, kila kitu na Riggy G, mambo iwe sawa, sio? Mungu ambariki chama si ni DCP, ndio DCP ndio kimbilio chetu. Kasongo akituona anaweweseka, anaweweseka, anawe. Haya, tuimbe, tuimbe moja. Haya, tuimbe pamoja niguo. DCP ndio chambilio chetu, Kasongo akituona anaweseseka, anaweweseka, anaweweseka, Kasongo akitu. Asanteni sana. Haya, mjumbe wa Manyata Embu, Mheshimiwa Gitonga Mukunji ambaye atakuwa gavana wetu wa Embu mwaka ujao. Hey, hapa ni Gatondo, hii ndio Gatondo. Wacha nione one time Gatundu, one time, one time, one time, one time, one time. Hey! Mumagera ũguo muothe. Harambee! Harambee! Gatundu harambee! Mimi ndiyo naitwa Gitonga Mukunji, na mimi Kasongo alinishika last year, akakuja kunifunga hapa Kibii Police Station akitaka kuniua, na mimi nikamjanjalukia, nikamvuruga mpaka nikamshinda hiyo kesi akiniita terrorist. Aende asiende, asonge asisonge, asonge asisonge. Wewe Kasongo, wewe ambaye unataka kuota ati unatupea Vision 2060 wakati umeua vijana wetu, you cannot dream na utuambie tuweze kuangalia mbele wakati unaua vijana wetu. Wapi Vision 2060 ya Rex Masai? Wapi Vision 2060 ya Boniface Ndung'u ambaye uliua wakati wa maandamano? Aende asiende, asonge asisonge. Your Excellency Riggy G, kiongozi wetu wa mlima, mimi niko hapa nikirepresent upande ya Embu, Meru na Tharaka Nithi, na mimi nataka kukuambia wachana na Soprano, niachie huyo, nifinye yeye kabisa, nifinye nisifinye, nifinye nisifinye. Nimeshika ka Soprano, nimekashika, nimekashika, nifinye nisifinye, nifinye nisifinye. Hiyo geti pale Embu ni mimi niko nayo. Hiyo geti ya kuingia hiyo East wanasema ni ya kujituma huyu Gitonga Mukunji. Nakwambia hata nikiitisha hiyo kiti alafu Soprano aitishe, mimi nitachukua kura zote. Soprano hana kura hata moja. Wewe Soprano, wewe tuambie, wewe Soprano, wewe wewe Soprano, wewe heshimu Riggy G, kiongozi wa mlima. Watoto tumesikizana hiyo, na nakwambia Riggy G, usitishwe na hiyo watu. Mlima yote ni moja, kiongozi ni moja, na chama ni gani? Chama ni gani? Wangapi wanasema DCP, DCP, DCP? Haya, thank you. Asante. Wakili Edward Mureu, mjumbe wa Gatanga, kaunti ya Murang'a. Hey, hey. Hey, hey. Andũ a Gatũndũ nĩguo mumĩrĩte muone gĩtungati Rigathi wa Gachagua ũrĩa kĩama kĩrĩkũ, ũrĩa kĩama kĩrĩkũ? Na reke njigue harambee, harambee. Kamũraiga wata mwĩna ngũbia mũtwe, harambee, harambee. Wakwa no ũndũ ũmwe tu, kũrĩa Murang'a, kũrĩa Gatanga, andũ nĩ metĩkĩrĩte atĩ adui wetu ni mmoja, anaitwa William Samoei. Rĩu nderwo gũkũ kũrĩa gwitũ atwĩrire atĩ nĩ egũtũhe mawĩra ma anake aitũ kũu ndarĩ atũhe, gũkũ nĩ mamũheire, nĩ mamũheire. Rĩu gũkũ kũrĩa gwitũ nakuo anake aitũ mathĩnĩkaga gũthiĩ Russia mokoragĩrwo kuo, ĩ gũkũ no marakua nĩ wa maheni, tũmũingate. Rĩu ndĩraiguire akiuga atĩ thĩna wake mũnene rĩ atĩ nĩ Kenyatta wa Muigai, nĩ ũhoro wa ma, nĩguo nĩ aretherera, tũmũingate aje kahurũke aende asiende, tũmwĩre rekei akahurũke, tigai kũmũrĩrĩra kĩrĩũkĩkĩo tua. Harambee! Asante. Mjumbe wa Naivasha, chuma ya zamani, the Honorable Jane Kehara. Gatondo hai! Gatondo hai! Mimi hata hapa niko nyumbani. Wale hawajui kwetu ni pale wametaa. Tunajua iko ndiko kwetu. Kwa hivyo niko nyumbani. Mliona vile tulitokea Nakuru jana, na Nakuru iko Rift Valley. Kwa hivyo hata Rift Valley tumekatana na mambo ya Kasongo. Watu wa Gatundu, mjitokeza leo kuona huyu simba wetu wa mlima, kuona Riggy G mwenyewe. Nataka kuongea na Kasongo nikiwa nyumbani. Kama Uhuru ako na deni yako Kasongo, ni sisi wa Kikuyu tutalipa hiyo deni, lakini usiongee mambo yake. Kama ako na deni, ni sisi wa Kikuyu tutailipa. Ulidanganya vijana wetu, unawapatia kazi. Walipotokea nje kuuliza kazi, ukasema wapigwe risasi mguu. Niliposema hivyo ukanishika mimi Jane wa Kihara, atumia mwe gũkũ mũtikiuge ibu. Uhuru ni wetu. Kasongo amenyane na Gachagua, hata simama tena. Yule mtu tutachagua ni Rigathi Gachagua, amenyane na yeye, awachane na Uhuru, si ndio? Tumeamua, muko wantam nyinyi nyote. Asante. Harambee! Thank you. Kura ya Gachagua, kura ya Gachagua, kura ya Asante. Gachagua, kura. Niko na kijana ya jijini Nairobi CBD, mjumbe wa Starehe, the Honorable Amos Mwango. Gatundu oye! Gatundu oye! Vijana fire! Vijana fire! Mimi naitwa Amos Mwago Maina, mjumbe wa Starehe pale Nairobi CBD, na mimi nilichaguliwa na chama ya Jubilee, chama ya Uhuru Muigai Kenyatta, si ni kweli? Lakini wakati wajumbe walikuwa wanasaliti Riggy G, mimi nilisema niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na ndingĩhoya mũhera nĩ gũkorwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Nikasimama na Rigathi Gachagua hadi wa leo, kwa sababu yeye ni kiongozi shupavu, si ndio? Vijana fire! Mnajua huyu Kasongo alituahidi makazi, si ndio? Baada ya miaka 4 ile kazi ameona tunaweza fanya ni kazi ya kuwa magoons, si ndio amefanya? Huyu Kasongo aende asiende? Si ndio aliua vijana wetu pale CBD? Mwaka imebaki moja, tumpige top shotter aende kwenye ataenda. Juzi tumekuwa na yeye, tumekuwa jana jana na juzi tumekuwa Rift Valley na watu wa Rift Valley, mimi nilifurahi sana kwa sababu ule Kasongo ameingiza baridi, alifanya magoons wasiweze kuongelea, Gachagua wasiongee na Wakalenjin wa kwao, lakini ilibidi tumeongea na wao na wakatuambia namna hii, wakatuambia namna hii, wakati Riggy G anafanya operation Fagia asiseme anataka kuleta huyo mtu Rift Valley. Hatumtaki hiyo Rift Valley, hatutaki takataka. Mjue kama mtampeleka Kamiti ama mpeleke mahali mtampeleka Rift Valley, hatumtaki. Vijana fire! Asante. Wapi top shotter Riggy G? Top shotter, top Haya. shotter, top shotter, top shotter. Gatundu oi. Ndĩna kairĩtu ka rũrĩrĩ, kairĩtu kanini gatangĩihuria nyama mũkuha, no nĩ karũrũ gakamaga mũrũthi gaikarĩire njene. Mjumbe wa Kirinyaga, the Honorable Gacheri Gaito. Gatundu harambee! Harambee! Mnasema one term. Ataenda one term. Andũ a Gatundu tuthikanĩrĩrie, tuthikanĩrĩrie. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kuna siku Riggy G alinipigia simu akaniambia, wewe Gacheri, wewe ndio last born wa Mount Kenya kwa wale wabunge wamechaguliwa, na maanake nataka ukuwe unaweka siri za jamii. Nataka uchukue gari uende mahali ujifiche, uhakikishe umerejesha chama cha DCP. Chama tunacho hatuna? Chama tunacho hatuna? Wacha nione kura za DCP, kura za DCP. Wakati huo tulikuwa tunawindwa kama swara, tulikuwa tunajificha ili tuhakikishe ya kwamba tumechunga maneno ya jamii. Hapa kuna viongozi mlichagua, walikuwa kwenye serikali wakikula na Nikimalizia niseme hivi, kuna watu ambao wanadhani wanaweza kumchokoza rais wetu wa hapo zamani, President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Watawezana? Watawezana? Mamenye gũkũ tũkamaga mĩrũthi tũikarĩire njege, na mamenye matuonete ũtukũ, na mamenye tũtigũraga guoya, ona tũngĩheo bure tũtingĩoya. Harambee! Gaceria rero ndakarero, anyitĩrĩrwo ndakanyitĩrĩrwo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, Gatundu oi, reke ndĩmwĩre kaũndũ kamũmakie. Rĩrĩa Ruto andicaidire kũnyingata kuma thirikari-inĩ nĩguo anine Mũgĩkũyũ, tondũ nĩkĩo anjahutagia, andũ a kĩrĩma makĩheo mbeca, makĩnyendia na makĩendia rũrĩrĩ. Mwanake Mũmbaruhia, Mũmbaruhia ti Mũgĩkũyũ, akiuga ndangĩtĩkĩra kũingata mũndũ ũtahĩtĩtie, na nĩ ndoka nake, mjumbe wa Mumia East, Peter Salasia. Gatundu! Gatundu fire! Bas, bas, kwa heshima kubwa sana nataka nichukue hii nafasi kusema asanteni sana watu wa Gatundu kuja kumsikiza kiongozi wenu, His Excellency Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mimi nataka niwapatie kongole kubwa sana kwa sababu siku ya leo mmeonyesha ishara muko tayari kusimama na kiongozi wenu juu chini. Na mimi nataka niulize Mheshimiwa Rigathi Gachagua ya kwamba mimi am a spiritual man, na mimi nataka nikwambie neema ya kukomboa Kenya iko na wewe siku ya leo. Na wewe sasa si tu kiongozi wa jamii ya Wakikuyu, wewe ni kiongozi wa Wakenya wote ambao unaenda kutoa Wakenya kutoka kwa mikono ya huyu mkoloni ambaye anataka kumaliza kila kitu ambayo ilianzishwa na viongozi wetu waanzilishi wa hii taifa letu ya Kenya. Leo tukiongea hivi, His Excellency Rigathi Gachagua, kuna watoto wengi, maelfu ya maelfu wameshikwa kule Thailand kwa sababu wameenda kutafuta riziki ya kazi, because we don't have opportunities in this country called Kenya. Na mimi mheshimiwa, nataka usolve the problem of the young people of this nation. The problem ya vijana ni mambo ya kazi. Mimi nataka wakati unapoenda kuwa rais wa Kenya mwaka ujao, the first thing ni kurevive mambo ya industrialization hapa Thika, ambayo ilikuwa the hub of industries in Kenya. That one should be the first priority to do for the Kenyans, for the people of Kenya. Mimi niko na imani kubwa sana na wewe. Wapi nduru ya mheshimiwa?